Mũingĩ na atongoria a makanitha itũũra-inĩ rĩa Waithaka Dagoretti nĩ macakaĩte kuongerereka kwa wendia na ũnyui wa njohi cia ibango mwena ũyũ. Nĩ kumana na ũguo atongoria a makanitha mambĩkĩte kambĩini ya kwarĩria na gũthingata mbeũ njĩthĩ gũtigana na ũnyui wa njohi ici o ũndũ ũmwe na wendia wa ndawa cia kũrebia. Tondũ mũndũ ona ciringi igana nĩ ekũhota kũgũra njohi ĩkũmũrĩa, koguo nĩ ndĩraiga ũnyui wa njohi nĩ wongererekete na njĩra nene, na no nginya ithuothe tũnyitane moko nĩgetha tũregane na ũnyui ũyũ wa njohi, na nĩgetha nao andũ aya metĩkĩre kũgarũrũka na andũ aya metĩkĩre gũcenjia. Matongoretio nĩ Reverend Monica Thiani wa Revelation Power Ministry, Marauga mĩoyo ya mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ yũrĩte na mĩtũrĩre ya aingĩ ĩgathũkio nĩ ũnyui wa njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Koguo tũramendithia gũtiga njohi na gũcoka wĩra-inĩ wa Ngai na nĩgetha mahote gũthiĩ wĩtungatĩri-inĩ wa wĩra wa moko mao. Gĩtũmi tondũ na hĩndĩ andũ manyua nĩ maremagwo nĩ gũthiĩ gũthũkũma, makaremwo nĩ kũrera atumia, makaremwo nĩ kũrera ciana ciao. Koguo nĩ wendi witũ andũ aya matigane na njohi. ma, ma, mahote gũcoka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩgetha mahote gũikara na mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩire. Ũhagũku wa ũgitĩri na mawaganu mangĩ nĩ maũndũ mangĩ macũngĩrĩirio nĩ ũndũ ũyũ. Ũnyui wa njohi ti mwega tondũ rĩrĩa mũndũ anyua waga mbia cia kũnyua nĩ ũgũthiĩ kũiya, nĩ ũgũthiĩ kũnũha, nĩ ũgũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire nĩgetha wone kĩndũ gĩa kũnyua. Thirikari nayo ĩgatumaga thutha, ĩkaimaga kanitha thutha nĩgetha wona andũ aya mahonoka na menda gũtigana na maũndũ marĩa marekaga, nayo thirikari ĩkamonera kanya ga gwĩka maũndũ mangĩ ta wĩra wa moko mao, ĩkamateithĩrĩria kũmatwara kothi iria itiganĩte, na nĩgetha magĩtiga njohi rĩ, magakoragwo atĩ hena ũndũ ũngĩ mekũhota gwĩka thutha wa gũtiga njohi. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.